Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Joy
Jehovah no hota Nene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera NGAI ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
wa Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Maũndũ-inĩ mothe twauga we wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra igongona rĩa ngatho mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria Ngai ithe witũ tũke ũtukũ ũyũ Ngai ithe witũ wa ũmũthĩ tũgũtungate mũthamaki mwega. Thengio nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo mũthamaki ũrĩ tha. Thengio nĩ ũgitĩri ona ũmenyereri mũingĩ Ngai ithe witũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova. Kũrĩ Ngai ithe witũ mahoya ma covenant mwathani mwega kĩrĩkanĩro o tũrĩa ndungata yaku Daudi mũthamaki ũrĩ tha mwarĩkanĩire nake thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya namba 89 mũthamaki mwega mũhari wa 34 mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotete gũtwara na ithuĩ Jehova kuma rĩrĩa Ngai ithe witũ kĩoneki gĩkĩ na ũndũ ũyũ mũnene mũthamaki mwega wonirie ndungata na ngombo ya wĩra waku mwathani mwega Bishop Rachel amũkĩra igongona rĩa ngatho Jehova. Ndĩragũtĩa mwathani mwega tũkĩambĩrĩria Ngai ithe witũ tungata mũthenya wa ũmũthĩ Jehova kana ũtukũ ũyũ mwega wa Jehova Ngai korwo hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega tũrĩ mũthenya wa gatano Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra mũthamaki mwega gũkorwo ho gwaku Jehova. Nĩ thengio nĩ thikũ iria tũhotithĩtie mũthamaki mwega kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mũthenya wa mbere Jehova ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ngai ithe witũ nĩ tũtikinyanĩire nĩ ihinda rĩa gũkorwo na mũthenya wa gatano Jehova. Ndahoya Ngai ithe witũ ũtukũ ũyũ Ngai ithe witũ wa mweri 11 Jehova Ngai ũndũ wa hinya na kiugo gĩaku mũthamaki mwega wetĩkĩria tuone mweri 12 Jehova. Ngai ithe witũ nĩ ngũgũtĩa na ngũkwambararia Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha ũrĩa wauga Ngai ithe witũ nĩ ũkaga na ũgeka. Werĩire ndungata ciaku mwathani mwega ũhotani kuma hĩndĩ ya kĩambĩrĩria Jehova. Musa ndwamũrekereirie Jehova, nĩ watwaranire nake kuma kĩambĩrĩria mwathani ũgĩthiĩ nake Ngai ithe witũ nginya ihinda rĩa marigĩrĩria Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa warekire ciana ciaku cia Isiraeli iria wethurĩire mũthamaki mwega ciwone mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ irutano tũrutĩte Ngai ithe witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũthamaki mwega. Nĩ ũtwarĩirie ciugo
ciugo Ngai ithe witũ kũgera kiugo gĩaku gĩtheru Jehova, ona irotuku Ngai ithe witũ ndũnariganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova nĩ ũndũ wa kũnyitana kũrũgama ithenya-inĩ mũthamaki mwega rĩa bũrũri ũrĩa Ngai ithe witũ ũrĩ waku kĩũmbe Mwathani ũrĩa werire ciana ciaku Ngai ithe witũ na ũrareka tũrutwo nĩ ndungata ciaku mũthamaki mwega. Ndũgamĩtwo ithenya-inĩ Ngai ithe witũ rĩa kwaria ũhotani mũthamaki mwega rĩa ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩa ciana itũ akĩroho mũthamaki mwega. Archbishop John Gĩthirĩ mũthamaki ũrĩ tha mũririkane arĩa harĩa arĩ Ngai ithe witũ, mũhe hinya no mũhe ciugo Ngai ithe witũ iria ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Mwĩkĩre Ngai ithe witũ ũtungata wa ũtukũ wa ũmũthĩ ona matukũ marĩa mothe ũkũmũgaithĩria ũtungata Jehova. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nake Mwathani, mwehererie roho wothe Ngai ithe witũ ũngĩkorwo wĩ kĩnyume nake mũthamaki ũrĩ tha. Ũhotani waku Ngai ithe witũ igũrũ rĩa ndungata ĩyo Mũisiraeli waku Jehova, Mũrabi ũcagũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ Musa kĩgongona-inĩ Jehova, mũririkane no ririkane ũtungata wake wothe Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete Ngai ithe witũ mũciari wa kĩroho Mwathani, mũtumia Ngai ithe witũ. Thengio nĩ ndungata ĩyo yaku Bishop Lecho Ngai ithe witũ, mũririkane onake arĩ harĩa arĩ Jehova. Mũhe thayũ no mũhe wendo na gĩkeno Ngai ithe witũ ũtungata-inĩ. Mũhe hinya Ngai ithe witũ rĩrĩ tũgũkorwo na ihinda mũthamaki mwega rĩa thikũ 40 Ngai ithe witũ rĩa gũkorwo tũgĩkũririkania Mwathani iria ciĩranĩro citũ iria twanaria na tũnua twitũ Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgarũrĩte Mwathani mwega ũgatũtua ciũmbe njerũ Jehova. Ndũgetĩkĩre twĩtware na twĩtongorie Mwathani, korwo hamwe na ithuĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tweheranie na ũtungata Mwathani mwega ũrĩa wa tene Jehova, ũtwĩhokere ũtungata ũngĩ mwerũ Mwathani mwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ithe witũ rĩrĩ rĩa kuohanĩra ciĩranĩro nawe, ndũkareke Ngai ithe witũ twaragie mbere Ngai ithe witũ. Reke twĩtĩgagĩre Ngai ithe witũ hĩndĩ ciothe, waria Ngai ithe witũ na ithuĩ tũkaria. Thengio nĩ tondũ nĩ warĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova na ũkaheana nginya mathaa marĩa mũthamaki mwega ũkwenda tũkũririkanage Jehova. Harĩ ndungata iria irerorera Ngai ithe witũ TV-inĩ Mwathani, ona ingĩ irerorera online mũthamaki ũrĩ tha, platform ciothe Ngai ithe witũ Facebook ona YouTube Mwathani, ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩao magĩthikĩrĩria Jehova. Mahe Ngai ithe witũ ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ Jehova. Reke Ngai ithe witũ roho wothe wa ũgũta, roho wothe wa toro Mwathani mwega wehere thĩinĩ wao Jehova Ngai. Onayo mĩtambo ĩrĩa Ngai ithe witũ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra Mwathani, ndamĩarĩrio hotani ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩtũraga ĩtoretie maũru mothe marĩ thĩ ĩno. Na ithuĩ Ngai ithe witũ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, nĩ ndakũhoya mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kuma kũrĩ producer Ngai ithe witũ ũrĩa twĩ nake Mwathani, ona ndungata iria ciothe igũtungata na rwĩmbo mũthamaki mwega wa gũgũthathaia Jehova. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, nyũmba ĩno nĩ yaku Mwathani mwega. Ĩno nĩ ciro Ngai ithe witũ, maithori marĩa manarĩrĩrwo gũkũ Jehova Ngai, nĩ njũĩ nĩ makinyĩrĩire igũ gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũbumba Mwathani ũracinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega. Reke ihoya Ngai ithe witũ rĩrĩ ũrũgamĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ 40 rĩa mahoya Jehova. Reke umwo Ngai ithe witũ nĩ mahoya maitũ na thutha Mwathani mwega. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩkanie kĩũmbe Jehova hamwe Ngai ithe witũ no tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya Ngai ithe witũ gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ arĩa othe Mwathani mwega megũkorwo marũgamĩte ithenya-inĩ Mwathani mwega. Itũra rĩrĩ rĩa Jatha-inĩ Ngai ithe witũ ndaria ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani. Ndakiria maroho mothe ma ũru itũra-inĩ rĩrĩ Jehova, ndarika roho waku mũtheru Jehova. Nyũmba ĩno nĩ yaku Mwathani, we nĩ ũrĩ tha, ũhotani nĩ njũĩ nĩ waku Mwathani mwega. Nĩ hinya waku Ngai ithe witũ gũtũma twĩke maũndũ manene, nĩ hinya waku gũtũma tũtorie Jehova. Roho waku mũtheru nĩguo ndĩrarika gĩikaro-inĩ gĩkĩ, roho wa Jesu Kristo nĩguo ndĩrarika gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Jesu Kristo na thakame yaku theru ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo ndĩratangatha ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũhotani nĩ waku mũthamaki mwega, we wĩkaga ũrĩa wendete Jehova. We nĩwe tuoka kũrĩ we rũciinĩ ũtukũ ũyũ mwega Jehova, tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre mũthamaki mwega gũkorwo hamwe na ithuĩ. Neganĩte na ũruo wothe Mwathani, ngaregana na roho Ngai ithe witũ ũrĩa ũngĩũka kĩnyume Mwathani, ngaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ Calvary. Nĩ thengio mũthamaki mwega tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku. Tũkĩrĩra Ngai ithe witũ kĩgongona gĩkĩ, ririkana ndungata ciothe Mwathani iria igũkinyĩrĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa thikũ ici 40 Jehova. O harĩa hothe irĩ Ngai ithe witũ, iria ũrenda kũgarũra mĩtũrĩre yacio Jehova, nĩ ndagũthaitha Ngai ithe witũ ũreke igarũrũkĩrwo nĩ mĩtũrĩre yacio kũna Jehova. Arĩa Ngai ithe witũ ũrenda kũrutana gũkania Ngai ithe witũ, reke metĩkĩre gũtuĩka gũkanĩka. Arĩa Ngai ithe witũ ũrenda kũhangĩra itĩ-inĩ Mwathani mwega, ĩtĩkĩra tondũ wĩ Ngai mwega, kũmahe ũhotani waku Jehova. Arĩa ũrenda kwaũra nguo na tanji ya thĩ ĩno Ngai ithe witũ, ũmekĩre tanji ya ũtungata waku Mwathani.
Hinya no waku Jehova na niwe wikaga ũguo Ngai ithe witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũhotani waku mũingĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ Mwathani mwega. Ndaria kĩrathimo Ngai ithe witũ nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova. Ndaria ũhotani na hinya waku Jehova. Ciugo iria ciothe tũkwarĩrio Jehova, reke igwe matũ-inĩ Mwathani mwega, ma andũ mekũigua na megũkanĩka Jehova. Ciugo iria Ngai ithe witũ cikuma tũnua-inĩ twa ndungata yaku ciaku Mwathani, reke ituĩke cia gũtũgarũra Mwathani mwega. Ndaria ũhotani Ngai ithe witũ igũrũ rĩa kiugo gĩaku, tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ gũka tũkĩte Ngai ithe witũ tũigua kuma kũrĩ we Jehova. Ndũgatwagĩre ũndũ Mwathani mwega, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ thayũ. Ndaria kĩrathimo Ngai ithe witũ kũrĩ andũ othe Mwathani mwega, na ndungata ciothe Mwathani igũkorwo cikĩnyitanĩra na ũtukũ ũyũ na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, nawe Roho waku mũtheru reke atũre akorwo igũrũ ritũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Na gĩgũtĩa ndĩnyihĩtie nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndĩrahoya na ngetĩkia. Amen and amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. We mutheru na we mutugi hĩndĩ ciothe, nĩ wagĩrĩire hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũmũnyita ũgeni hwa-inĩ ũyũ mwega twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Jetha-inĩ. Ĩno nĩyo ciro itũ, nĩkuo tũtungatagĩrwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Gũkũ nĩkuo tũkaga ta ũrĩa hana tũraga thiaga ciro. Ĩno nĩyo twĩtaga ciro itũ. Mwĩ karibu mũno tungata-inĩ wa hwa-inĩ wa ũmũthĩ, na Jesu Kristo arĩ hamwe na inyuĩ, o na ithuĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria ũhotani wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kũrĩ ndungata ciothe cikũnyitanĩra ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai ithe witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩ arĩa othe Mwathani wendete matuĩke a kũpatĩki ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndĩrahoya ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ, ngĩaria ũhotani waku na hinya waku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He kiugo ngwenda gĩtũtongorie tũkĩingĩra praise and worship, tũtikaume ũtungata nje ya ũtungata ũrĩa twehokeirwo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hena ndungata ya Ngai ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ gũtũmwo yatũmĩtwo ĩthiĩ gatungate, na hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩyo ya Ngai yatũraga ĩtungataga kĩgongona-inĩ, tũkũrora ibuku rĩa Ezekiel chapter number 20. Ibuku rĩa Ezekiel chapter 20 no kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, kana ihinda rĩrĩ tũkĩingĩra praise, nĩguo Roho wa mũtheru wa Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Ezekiel chapter 20 kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 7 mweri wa 5 o mũthenya wa 11 mweri wa 10 Mwathani agocwo. Thengio Roho mũtheru wa Ngai. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 7 mweri wa 5 o mũthenya wa 10 wa mweri ũcio rĩ, athuri amwe a Isiraeli magĩũka gũtuĩria ũhoro he Jehova, na nao magĩikara thĩ o mbere yakwa. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aria na athuri aya a Isiraeli ũmere ũũ, Mwathani Jehova orĩtie atĩrĩ, anga mũkĩte gũtuĩria ũhoro harĩ niĩ. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, hatirĩ ũhoro ũgũtuĩrio harĩ niĩ nĩ inyuĩ. Nĩ athuri mathire magĩkora ndungata ya Ngai Ezekiel makĩetha gũtuĩria kĩrĩra gĩa bũrũri wa Isiraeli nĩ ũndũ wa thĩna wonekete kana ũritũ warĩ bũrũri-inĩ ũcio wao. Na hĩndĩ ĩrĩa mathire gũtuĩria, mũthamaki wa thamaki nĩwe Ngai ithe witũ nĩaririe na kanua ka ndungata yake Ezekieli, akĩmĩra athuri acio nĩ ndĩramona nĩ mokĩte harĩ niĩ, no niĩ Ngai ndingĩmaigua. Na gĩtũmi kĩa Ngai kwaga kũmaigua nĩ rũgano rwega rwa Bibilia rũheanĩtwo nĩ Ezekieli, tondũ nĩ andũ magĩte gwathĩka na magetwaraga na mĩtwarĩre yao ene. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ngwenda o harĩa hothe tũrĩ ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, reke na thikũ ici 40 twĩhokeirwo, o ta ũyũ Ezekieli akorirwo nĩ athuri, nĩ kwenda mendaga kũmenya ũndũ, no Jehova nĩ aririe na kanua ka ndungata yake Ezekieli akiuga, aya ndiye maigua,
ona kũngĩka atĩa kana atĩa, tondũ nĩguo hĩndĩ ĩyo Jehova augire. Na ithuĩ tondũ nĩ aciari aitũ a kĩroho monete ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩrio metĩkĩrĩtio o makerwo nĩ mathiĩ mũririkanie thĩno yakwa, mũmĩririkanie tondũ ihinda rĩrĩ tũrakorwo na ihoya rĩrĩ. Mabũrũri maingĩ tũrorete nginya bũrũri ũrĩa tũrahoyagĩra hwaĩ wa ira wa kũrĩa Israeli, kwĩna mbara na kwĩna moritũ maingĩ. No ũngĩingĩra kĩhumo-inĩ mũno kĩa mbara ta icio cironekana, nĩ ũkuona kũrĩ andũ mekĩte maũndũ marĩa matakenetie Ngai, o ta athuri aya ũrĩa mathire makĩenda kwarĩrĩria bũrũri wao makĩregerwo. Ona Israeli tũngĩaga gũkorwo twĩiguĩte na tũkorwo twĩtukanĩtie, nĩ tũkwaga kũiguĩka nĩ Jehova. No ihoya rĩakwa nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai, Bishop John na our mom Bishop Rachel, monete tũhoe na tũikare ithenya-inĩ rĩa kũhoya nĩ ũndũ wa ciĩranĩro twaneranĩra. Nĩ njũĩ Ngai ithe witũ arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atwĩtĩkĩrĩte, tondũ athuri aya maregire gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ wao. Na Jehova nĩma nĩ akirire biũ na agĩkira biũ, tondũ ũngĩthiĩ mũhari wa 27 wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekiel chapter 20 mũhari wa 27 nĩ ũkũigua, tondũ ũcio we mũrũ wa mũndũ aria na athuri na tondũ ũcio we mũrũ wa mũndũ aria na andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ona ningĩ atĩrĩ, makĩria ma maũndũ macio rĩ, maithe manyu nĩ manumĩte makanjehia, nĩ kwagarara magararĩte maũndũ macio makagarara mawatho wakwa. Verse 28, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ndĩmarehete bũrũri ũyũ naguo nĩguo ndamambarĩrĩirie guoko gwakwa na igũrũ ngiuga atĩrĩ, nĩngamahe rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mekire maũndũ marĩa matakenirie Jehova ona hanini. Jehova nĩwe watũrutire kũrĩa guothe atũrutĩte tũrĩ Theophilus, nĩ atũhũranĩire na agatũhotanĩra mbara nene, nĩguo kiugo gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria. Ngwendaga tũrore mũhari wa 25, tondũ niho Jehova arekirie nĩ ũndũ wa hinya wake, akĩrekia roho ũngĩ warĩ wa ũũru. Nĩ amahete maathani make. Tũngĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ezekiel 20 ũthome kuma verse 1 ũkinye nginya verse 11, nĩ ũkuona nĩ amahete iheo na akamera mũrĩrũmagĩrĩra watho wakwa na mũrũmagĩrĩra irĩra ciakwa. No nĩ gwathire na gũgĩkinya hĩndĩ ciana cia Isiraeli ikiuma watho-inĩ wa Ngai. Verse 25 iratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩho ngwenda tũrore mũno na twĩmenyerere rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ tũtikaume wega-inĩ wa Ngai. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, verse 25 ya ibuku rĩa Ezekiel chapter 20, ona ningĩ atĩrĩ, nĩngamarehithĩria irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria Mwathani agocwo. Thengio mũno, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩ muoyo. Verse 25 ya ibuku rĩa Ezekiel 20, kiugo kĩratwĩra, ona ningĩ atĩrĩ, nĩngarehithĩria irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria itarĩ njega, ona nĩngamatuĩra matuĩro ma cira marĩa matangĩmatũũria. Koguo Jehova nĩwe warekereirie matuĩro ma cira marĩa matangĩtũũria andũ. No gwekĩkire ũguo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa andũ kũrega kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ngai, kĩrĩa kĩama. Na warora ciana ici cia Isiraeli, ũngĩthoma kiugo kĩu kĩa Ngai wega, nĩ ũkuona he roho ũcio warekirio ũcio wa ũũru, tondũ ona arĩa merirwo makaũthigane kuma ibuku rĩa Numbers chapter 14, mathiĩ kũthigana nĩ maugire kũndũ kũu tũtiĩtũũra. No roho ũcio wareketio nĩ Jehova ũyũ wa verse 25, ona ningĩ atĩrĩ, ngĩmarehithĩria irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria itarĩ njega, ona ngĩmatuĩra matuĩro ma cira marĩa matangĩmatũũria. Twĩmenyerere tũtikareherwo matuĩro ma Jehova kana twĩcirie tũrĩ o raini-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire tũgĩtungata mũrũmũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega ũikare ũmenyete bũrũri ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo, ũmenye kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo, tũikare tũconnectĩte na ciugo iria ciarĩirio ndungata cia Ngai. Na nĩ njũĩ tweka ũguo tũgũkorwo na spirit of Caleb, tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Numbers chapter 14 nĩ ũkuona ona Ngai nĩ aririe ciugo cia ma akiuga nĩ Caleb ena roho ũrĩa wakwa niĩ Ngai kũna. Na nĩ ũhũthũ wa macio maingĩ na manini ũtungata-inĩ wa ũtukũ wa mũthĩ, twĩmenyerere
tondu nĩ tuona verse 25 ya ibuku rĩa Ezekiel atĩ Ngai nĩ arehire roho o ũngĩ wa andũ monage ta marĩ raini-inĩ no matirĩ raini-inĩ, nĩ roho ũrĩa ũtangĩmaguna kana ũtangĩmatongoria. Rekei tũikare twĩ roho-inĩ ũrĩa ũgũtũtongoria, roho ũrĩa tũrekeirio ihoya-inĩ mahinda maya tũrĩ. Na Jehova nĩ njũĩ arĩ hamwe na ithuĩ kũgerera kiugo gĩake gĩtheru, na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra na kũnyitĩrĩra aciari aitũ a kĩroho mahoya-inĩ, ti kwĩrigwo merigĩtwo me njĩra-inĩ ĩrĩa ya Ngai, matongoretio nĩ roho mwega wa Ngai, no tũngĩikara na ithuĩ tũtekũnyitanĩra na ũndũ ũyũ, Jehova ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kweheria kĩrĩa arenda kweheria, tondũ ndarehete ũndũ ũyũ tũhũ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tũkĩingĩra rwĩmbo-inĩ Ngai ithe witũ rwa gũgũthathaiya, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũkorwo hamwe na ithuĩ ona ũtukũ ũyũ wothe, twĩrekereirie harĩ we tondũ we wĩ Ngai mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndĩrahoya na ngetĩkia, amen and amen and amen. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Hallelujah.
wewe unaishi milele. Fungua tu kinywa chako, mwambie wewe ni Mungu ishiye milele. Wewe ni Mungu usiku wa leo. Huyo ni Mungu ishiye milele. Mioyo yetu usiku wa leo tunakuabudu, tunakuinua tu jioni ya leo. Wewe unatutosha ndani ya mioyo yetu. Wewe mfariji wa mioyo yetu, unatutosha jioni ya leo Yesu. Ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Amen. Hallelujah. Watosha Yesu. Amen. Hallelujah. Wewe watosha. Amen. Hallelujah. Unatawala Yesu. Unatawala ndani ya mioyo yetu. Hata hivi sasa unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen.
waponya magonjwa yote, wewe mwamini unaponya, waponya, waponya Mwokozi Baba, waponya
bararia Ngai na nĩtwakwenyihiria twagũthathaiya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tuuga ũnene waku tuuga ũthayo na ũhoti waku Ngai gũthera nĩwe mũtũra muoyo kĩo ndĩragũtĩĩa ngakwambararia na ngakwĩnyihiria ngagũthathaiya na ngakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai ngagũtĩĩa na ngakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtheru ngakwambararia ngaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ithe witũ wĩ wa kũgocwo na wĩ wa kwambarario wĩ wa kũnenehio na wĩ wa gũtũgĩrio Ngai kĩo ndĩragũtĩĩa ngĩkwambararia na ngĩkwĩnyihiria mũno ngĩgũthathaiya kiuga gũthera nĩwe Ngai hwa-ini ũyũ twakũnyita ũgeni Ngai witũ tondũ wewe Ngai unaweza baba yangu unaweza kutenda mambo ya kiajabu nguvu zako hazilinganishwi na nguvu za mwanadamu mawazo yako hayalinganishwi na mawazo ya mwanadamu baba yangu hakuna jambo ambalo zinaweza kukushinda kwa maana wewe ni mshindi Mungu wetu tunategemea ushindi wako tunakuja kwako tukijua wewe ndio wokovu wetu tunakimbilia kwako tukijua wewe ndio tegemeo letu baba yangu kukutumikia ni dhamana yako baba yetu kuwa kwenye nyumba yako jioni ya leo ni kibali chako Yesu baba tunakuomba tu baba yangu usituache kwenye njia pana Yesu Kristo kuwa pamoja nasi Yesu Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa gũthera nĩwe Ngai mwathani nĩngwĩraga mũthenya atĩ Ngai wako tũrehete nyũmba-inĩ yaku tũgũthathaiye hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai areke gũgũthathaiya gwitũ gũgũkinyĩrĩre tu mwathani baba mũthingu we nĩwe ũĩ ngoro citũ wewe meciria ma andũ aku we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya ũyũ Ngai witũ thagathaga ngoro citũ thagathaga meciria maitũ ketwĩgaithĩrie kumana na kũrĩ we Ngai tondũ Ngai nĩ waragia na hinya wa kiugo gĩaku twathara ikaku mũthenya wa ũmũthĩ matwarĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai tũtungatĩre nĩ tondũ ũtungata ũyũ nĩ waku itĩrĩra wĩra waku tondũ nĩwe mwambĩrĩria Ngai wako we nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda ũyũ kareke ũgĩo nĩ ria kareke ũkũrĩrĩrwo nĩ ria mwathani kareke awa mũthingu andũ aku manyuo thakame nĩ kĩro kĩrĩa gĩgũkorwo mũgũnda-inĩ ũyũ Jesu Kristo ndakũhoya wĩrĩithĩrie tu nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi asante Yesu thank you Lord tunakuabudu thank you our Father Mwokozi Yesu tunakuabudu Mwokozi Yesu tunakuabudu
tunasema kuna mwingine kama wewe. Tunatukuza jina lako, tunasema kuna Mungu mwingine kama wewe. Sisi wana wako tumenyenyekea miguuni mwako usiku wa leo, tukiomba kibali chako, tukiomba kukubalika na wewe, tukiomba kusikizwa na wewe usiku wa leo, tukiomba kuendanisha pamoja na wewe usiku wa leo, tukiomba kusikizwa na wewe usiku wa leo, tukiomba kupenanika pamoja na wewe usiku wa leo. Wanga ya siku ya leo Bwana Yesu, tumejipeana mikononi mwako usiku wa leo. Wacha anga ya siku ya leo ikiweza kujua wewe ni Mungu. Anga usiku wa leo ukiweza kujua wewe ni Mungu ishie milele. Tunainua jina lako, tunaabudu jina lako Yesu Kristo, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunaomba kuitanishwa na wewe jioni ya leo, tunaomba kuitanishwa na jina lako usiku wa leo, tunaomba kuendanisha na wewe usiku wa leo. Tunaomba Jehova Jire, kuomba upelekane pamoja nasi, njoo uzungumze pamoja nasi. Sisi wana wako tumegoja kuendanisha pamoja nawe. Hatuwezi peke yetu Yesu Kristo, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe usiku wa leo, hatuwezi tukaitwa watu bila wewe usiku wa leo, hatuwezi tukaenda hata hatua wote moja bila wewe Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Mwokozi Yesu, tumekuja miguuni mwako. Mwokozi Yesu, tumekuja mbele yako usiku wa leo. Mwokozi Yesu, tumekuja miguuni mwako usiku wa leo, tukiomba kuitanishwa na wewe, tukiomba kuendanisha pamoja na wewe, tukiomba kuendanisha pamoja na wewe usiku wa leo, tukiomba kuitanishwa na wewe usiku wa leo, tukiomba kuitanishwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo usiku wa leo. Wewe ni Mungu ishi milele, wewe ni Mungu naitwa Mungu usiku wa leo. Tunaomba Mwenyezi Muumba, Mwokozi Yesu, tunakuinua usiku wa leo, tunakupa sifa na utukufu Yesu.
tunakuinua usiku wa leo, tunanyenyekea miguuni mwako tukikuita Mungu usiku wa leo. Hatuna miungu mingine ambaye tunaabudu usiku wa leo. Hatuna Mungu mwingine tunayengoja kuona usiku wa leo. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunangoja kuzungumza naye usiku wa leo. Tunakuabudu usiku wa leo. Tunakuabudu usiku wa leo. Tunakuita usiku wa leo. Tunakuabudu usiku wa leo. Tunaimba tu jina lako Yesu. Miguuni mwako Yesu, tumenyenyekea miguuni mwako Yesu siku wa leo. Fungua kinywa chako, mwambie tumenyenyekea miguuni mwako siku wa leo. Mwambie tu Mungu, nimenyenyekea miguuni mwako siku wa leo. Sisi wana wako, kuja utende na mioyo yetu.
Njoo uzungumze na mioyo yetu usiku wa leo. Njoo uzungumze na mioyo yetu usiku wa leo. Njoo uzungumze pamoja nasi usiku wa leo. Njoo utende pamoja nasi usiku wa leo. Fungua tu kinywa chako, mwambie tu tumenyenyekea miguuni mwako. Mwambie tu tumenyenyekea miguuni mwako. Ametupa anga ya kumwabudu usiku wa leo. Ametupa nafasi ya kumwabudu usiku wa leo. Ametupa nafasi nzuri ya kumwabudu usiku wa leo. Ametupa afya nzuri ya kumwabudu usiku wa leo. Mwambie tu tumekuabudu Yesu. Tunakuita usiku wa leo. Tumenyenyekea miguuni mwako usiku wa leo. Tumenyenyekea miguuni mwako usiku wa leo. Tukikuthaitha tu Ngai. Etekera gutwarana hamwe na ithuĩ. Etekera gutwarana hamwe na ithuĩ tu Ngai. Etekera gutwarana hamwe na ithuĩ tu Ngai. Ngai. Etekera tu gutwarana hamwe na ithuĩ. Etekera tu twetanie na rĩĩtwa rĩaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Etekera tu rĩĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo. Twetanie tu nawe ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Mwambie tu tumenyenyekea miguuni mwako. Tunaita tu jina lako usiku wa leo. Tunaita tu jina lako usiku wa leo. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunayegoja kumwona usiku wa leo. Hatuna Mungu mwingine ambaye tumegoja kuzungumza naye usiku wa leo. Hatuna Mungu mwingine ambaye tumegoja kubadilisha maisha yetu. Badilisha maisha yetu usiku wa leo. Badilisha maisha yetu usiku wa leo. We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, Father. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus.
tunakuita tu usiku wa leo. Sisi ni wana wako, tumenyenyekea miguuni mwako tu usiku wa leo. Usiku wa leo sisi ni wana wako, tumenyenyekea miguuni mwako. Tumekuja tukutafuta uso wako katika madhabahu yako usiku wa leo. Kumbuka mioyo yetu Yesu, tukumbuke usiku wa leo. Kumbuka mioyo yetu usiku wa leo Yesu, tukumbuke usiku wa leo Yesu. Sisi ni wana wako, tukumbuke tu usiku wa leo. Kumbuka mioyo yetu usiku wa leo. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Kumbuke Yesu. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Jehova. Sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana. Sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Jehova. Angalia Bwana. Angalia Jehova. Angalia Bwana. Angalia Jehova. Angalia We worship you, Angalia God. Jehova. We worship you, Jesus. Angalia usiku wa leo maisha yetu. Ningelipenda tu usiku wa leo. Angalia Bwana. Ningelipenda tu usiku wa leo. Angalia Jehova. Wewe mahali ambapo uko, tuko nyumbani, tunaabudu pamoja nayo ukiwa mahali pale nyumbani usiku wa leo. Tumeshikana pamoja usiku wa leo tukimwambia angalie maisha yetu usiku wa leo. Ukiwa pale nyumbani, ningelipenda tu utenge nyumba yako usiku wa leo, ikuwe tu madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Atembe mahali pale, anene mahali pale. Ningelipenda tu mwambie tu, ufungue tu kinywa chako usiku wa leo, umwambie tu ungelipenda angalie nini kwenye maisha yako usiku wa leo. Ungelipenda abadilisha nini kwenye maisha yako usiku wa leo. Ungelipenda angalie nini kwenye watoto wako usiku wa leo. Ungelipenda angalie nini kwenye mume wako, kwenye mke wako usiku wa leo. Ukiwa pale nyumbani, ukiwa mtumishi, mwambie tu Mungu, ningelipenda uangalie huduma yangu. Usiku wa leo amelifungua anga kwa sababu yako. Amelifungua anga kwa ajili ya maisha yako usiku wa leo. Ameachilia jina lake tujiitanishe nalo usiku wa leo. Ameachilia uwepo wake uwe pamoja nasi usiku wa leo.
ameachilia nguvu zake za uponyaji ziwe pamoja nasi usiku wa leo. Ningelipenda tu mwambie Mungu, ningelipenda tu uangalie maisha yangu, ningelipenda uangalie magonjwa ambayo yananisumbua, ningelipenda uangalie njia ya watoto wangu, ningelipenda uangalie njia ya masomo yangu. Yuwakusikiza usiku wa leo, anakusikiza usiku wa leo. Ningelipenda uangalie maisha yangu, ningelipenda ubadilishe maisha yangu kutoka kiwango kingine upeleke kiwango kingine. Ningelipenda uangalie kazi yangu usiku wa leo, uibadilishe. Kama ni kazi ambayo haikufurahishi wewe Yesu, ningelipenda uiangalie usiku wa leo. Mienendo yangu imeenda isikufurahishi wewe, ningelipenda uiangalie leo usiku wa leo. Yesu, Baba yangu, Yesu, sisi wana wako tunakulilia usiku na mchana. Tumejifunga kula na kunywa tukitafuta tu uso wako. Twaguthaitha tu Ngai, twaguthaitha tu Ngai. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu, ningelipenda uangalie jambo fulani kwenye maisha yangu. Usije ukamwogopa mwenzako aliye karibu na wewe. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu, kitu kingine hafananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari,
kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishi na kitu kingine. Hafananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa huruma ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafuta machozi ambayo mwanadamu hawezi kufuta. Unatoa furaha ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa msamaha ambao mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi wewe. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi wewe. Hafananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wow. Hivyo ndivyo tunavyosema asubuhi ya leo ya kwamba haufananishwi na kitu kingine chochote kilicho duniani, angani ama huko mbinguni. Wewe Ngai nduhana nagio. We Ngai munene, we Ngai mwihokeku, na we Ngai mutheru. Twagutia, twakwambararia, twakunenehia, twaguthathaia ni tondu wa ruci-ini ruru. Thank you ni tondu wa covenant prayers. Watuma tutonye muthenya wa gatano. Thank you ni tondu wa worship band, ni tondu wa ihinda riu ria guthathaia na kumarekereria breakthrough na hinya mweru. Ni mathaitha na mathaithanite rwimbo rwa guthathaia, rwa kugoca, wira wothe mwega maruta ndaria kirathimo. Ona wira mwega marutite kuma ria twambiririe magoya maya day 1 no muthere day 5. On the 5th day ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria kirathimo iguru rigia atumia ao ni tondu ni uri hinya. Ndaria kirathimo kuri anake aya na kuri airitu aya. Utugi waku na wega waku maigane na tha ciaku. Ndagutia muno ngikugoca, ngikwambararia, ngigutugiria na ngikunenehia ni tondu wi Ngai. Ndagucokeria ngatho ni Theophilus Church Njathaini, our mother church. Ni twagutia tondu we watuma tukorwo turi guku nigetha tuguthathaia. Thengiu ni gutuhe kigongona.
waririe na Abraham ukimwira nĩ ngũkuonia kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũgũthiĩ, na nĩ ngũkuonia harĩa ũgũthiĩ kũndutĩra mũrũguo Isaac arĩ igongona. Nĩ watũheire kĩgongona no gĩtuonia harĩa tũrĩũkaga. Nĩ twacokia ngatho. Ndarathima kanitha waku wa Theophilus online members, Theophilus television members, onao nĩ kwĩrutĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndagũtĩĩa, ndakũgoca na ndakwambararia. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow, karibuni sana thĩinĩ wa Covenant Prayers Day 5, na tugatĩĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Tutikwendaga gũtinia mahoya macio mauma so powerful na gũthathaia kũu. Koguo nĩkĩo twamba kũhurũkanga. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario, gũtũũgĩrio, ona ningĩ kũnenehio. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri. Makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakena nĩ kũrekerwo mehia na mawagano makwa. Ngai ahonoketie oro ũguo ndĩrĩ o mũtumia, akangũra ndĩrĩ o mũtumia, na akahe itunda kana akatũma gũciarĩke thĩinĩ wakwa matunda ma kĩroho, tondũ nĩ kũrĩ iheo na itunda. Koguo nĩ ngenaga nĩ gũtũma thĩinĩ wakwa gũciarĩke matunda ma kĩroho. Iheo andũ nĩ magarũraga, no ndũmwo nĩ bishop na no ngarũre, no atũmwo kũrĩ niĩ na no agarũre. Iheo nĩ icenjanagio, no ndũngĩhota gũcenjia itunda. No anyigua akĩrio itunda agĩkorwo mũtĩ wa avocado ndũngĩũcenjia. Na nĩkĩo ũraigua ti ũhoro wĩgiĩ na iheo icio cia Roho Mũtheru, nĩ matunda macio ma Roho Mũtheru marĩkia gũciarĩka thĩinĩ waku, arĩ mo kwĩnyihia, kwendana, macio nĩ matunda, tondũ iheo nĩ icenjagio na nĩ igarũragwo. Nĩ ngenete nĩ Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega. Tũhunjagia thĩinĩ wa Theophilus na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene, na Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario. Tũtungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ kuga Theophilus Church nĩ mũrata wa Ngai, na tukahunjia thĩinĩ wa Theophilus television, na tukahunjia thĩinĩ wa tũtarũ tũtũ Ngai atũnengereirie twĩtagwo twa online, na tũgatĩĩa Ngai nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka matũũra mau, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Ngakũnyita ũgeni, nĩ tũnyitanagĩra nawe mathaa ma rũciinĩ kwambia thaa 1 cia rũciinĩ nginya thaa 5 cia rũciinĩ. Kuma thaa 1 tukoragwo na Apostle Ruben, thaa 1 cia rũciinĩ nginya thaa 2:30, na nĩ ngoerera we akoragwo ihinda-inĩ rĩa gũthathaia Ngai na rwĩmbo na mathaithana, na nĩ ngoerera thaa 2:30 nginya thaa 5 tukagĩa na ihinda rĩa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgacokia ngatho nĩ gũtũnyitagĩrĩra thĩinĩ wa program citũ cia television. Ngai amũrathime na mũgashare, mũciaga status-inĩ cianyu, WhatsApp status-inĩ cianyu, mũgashare thĩinĩ wa Facebook accounts cianyu. Twaonire accounts cianyu cia Facebook, cia YouTube,
cia Instagram, cia TikTok, cia Twitter, tugiciona tari citu mugatuteithiriria mwene yo ya nenda-ini. Mutigecirie tutionaga. Ngai amurathime na mwike maundu mega na ro muririkana murwirire ni tondu ni Ngai, especially ira makoragwo online, ni mugegetie ngoro citu ni kwirutira kwanyu na gututirira muciago na mutinogaga muyaga posters citu mugekira muthondekete. Bishop Dionine ni modeli twathondekete nginya covenant prayers, agathia to an extra mile, agathondeka poster yake ti yake ati ni itu, agatwikirira uhoro wa covenant prayers thiku icio 40. Ngai amurathime na mwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku. Tutikumurikiriria no ni iguru riathire ngoro cianyu mukinegereria Ngai thimu-ini cianyu nigetha kiugo giake githie na mbere. Ngai aromurwirira, Ngai aromwika wega. Ni turi brothers tuciaranirwo, ni turi sisters tuciaranirwo na matiikiraga na ni mari accounts. Ni turi ashirika itu aguku njatha-ini a 44 a Naikuru a Mtalia na matiikiraga. Na tiati tugitu no tuthi kuma force mekiragwo maundu maria mangi marenda, no mugitua matua kunyitagirira wira wa Ngai. Ngai aromurathima na mwike wega. Na riria Petro arikirie kana Peter arikirie kuhe Jesu gataru gake, kimura negererie gataru kau donye riria hatekirwo ni umati mkubwa wa watu. Biblia inasema ya kwamba agitonya ni tondu wa gutindikiririo ni andu ari rutere-ini rwa mai makimutindika muno agitia gataru. Koguo gutiri uria angiahotire kuhunjia tondu no mamutindikaga, akiona andu ni mekunjikia mai-ini agigatindika, agithinyona ni yari njira ya kweherera kirindi nigetha mahe kiugo, akimahe kiugo. Na riria rikanirie na gataru kau, Peter ndacokire hau ringi, to Peter acokire gugacoka hindi ya mathiaga igwitagwo ati ni Kapernaumu niguo acokire gutumwo mai-ini guthi gutega. Hindi yo agiraga Shekeri. Peter ni kuma imire hau. Koguo after Ngai ahuthira gataru ga Peter, there was a promotion yokire automate. Ngai akimwambararia. So ungirekereria kiria kiri giaku gitungatire Ngai, your life will never be the same again. Ni tondu wa tha cia Ngai. Ngai witu murathime na mwike maundu mega. Karibu sana tuhunjagie guku na tuhunjagie na muthuri wa kwetagwo Archbishop John Githiri, na nikenete na Ngai amurathime na mwike maundu mega na tutungataga kigongona-ini giki. Na Ngai witu ni mutheru na ni mutugi na ni mwihokeku, na ni njuga kaingi ndi mutumia wa Bishop John Githiri kana mami wa DJ Cafes Gladys kana Benson, na mami wa kiroho wa ciana nyingi, na ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Ngai witu ni mutugi. Ke tutonye thiini wa urutani nigetha tutonye thiini wa kiugo kia Ngai mutura muoyo, nigetha thutha woguo tutonye thiini wa ihoya. No turathi ni thiku ya gatano na twi thiini wa covenant prayer day 5 muthenya wa gatano, na nigenete ni Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai. Muthenya wa ira ni aratwaririe wega na Isaia na aratwira wega na kiugo kiratutariria wega riria turathomaga na riria turathia tukiroraga uhoro wa kiugo, tugithaithanira Isiraeli, bururi wa Isiraeli kugie thayo, na turamahoera thayo na turametiria thayo, na ni njui Ngai niekite. Ngai akurathime ni kurugama ithenya-ini ni tondu wa kunyitirira wira wa Ngai. Tuinaga tukauga atia? We nyitagirira aria angi rathimwo, we nyitagirira aria angi rathimwo, we tiragirira andu angi rathimwo, we tiragirira andu angi rathimwo. Ngai witu arokurathima na gwike maundu mega ni tondu wa wira ucio
wa kunyitirira kiugo kana kunyitirira andu acio a Ngai na Ngai witu. Ndikuga rio gakorwo thina-ini Ngai agakuririkana, aca. No undu umwe nguga ni wira wa Ngai, ni kiugo kia Ngai urathikeire. Reke kiugo kiu giki uria gikwenda nawe, ni tondu ni mwihokeku. Aroiga ningakinyiria ngiri na ngiri tha aria manyendete na aria marumagirira matwiro makwa ma ciira. Koguo tondu ti othe mathiaga kanitha, nikio igire ti othe mamwitaga mwathani uyu, ti othe mahunjagia, ona ti othe makoragwo na kola, kana ti othe makoragwo mekigongona-ini mekaga uria Ngai endete. Koguo tugitonya thiini wa undu ucio ungi nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai mutura mwe. Ndi thiini wa Jeremiah chapter 31 kuma verse 1. Jeremiah ama kipenda Yeremia sura yake ni ya 31. Tasoma kuanzia mstari wa 31. Jeremiah chapter 31 from verse 31. Maandiko matheru ma Ngai mutura mwe. Tugitonya undu-ini ucio ungi, day 4 turahoire bururi wa Isiraeli, na day 1 yari thanksgiving thiini wa Psalm 100. Day 2 and day 3 yari uhoro wa kunaga ma stronghold na kuregana namo maria mahaijakaga mahoya maitu guku iguru. Thiini wa Jeremiah 31:31 iroiga Jehova ekuo atiriri, matuku ni magoka maria ngarikanira kirikaniro kieru na nyumba ya Isiraeli ona nyumba ya Juda. Uhoro wa kirikaniro kieru, na nikio kiu turarikirie ku revive kirikaniro kieru, ati nakio kirikaniro kiu gitigatuika ta kiria ndarikanire na maithe mao hindi iria ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri, ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu twarikanire nao, ona haria ndatwikite ta ndi muthuri wao. Uguo niguo Jehova ekuga. 33. No riri Jehova ekuga atiri, ati giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Isiraeli matuku macio mathira, ni gwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini. Koguo number 1 tukaigira thiini wa undu uria turahoera, thiini wa undu uria turahoera ati Jehova ekuga atiri, ati giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Isiraeli matuku macio mathira, ni gwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini, ona ndiwandike meciria-ini mao, nduike Ngai wao nao matuike andu akwa. Ngandika meciria-ini mao uhoro wa Ngai, nduike Ngai wao. Umuthi turaiga kariko gaki ati mathaithana-ini maria tukorwo tugithaithana tureki maundu maria make mothe, uhoro wa Ngai utonye ngoro-ini citu, tondu atwira ni kariko keru, a new covenant, na tondu ni kariko keru ararikanira na ithui. Kariko kau keru atiuga ati ekuoya uhoro wake awikire ngoro-ini citu, na uhoro ucio wake awirikia kuwikira ngoro-ini citu atwira atiriri awikire nginya meciria-ini maitu, ni gwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini, ona ndiwandike meciria-ini mao, na nduike Ngai wao nao matuike andu akwa. Koguo gaka niko kariko gaitu turarikanira na Ngai, atonye
ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ andĩke ũhoro wake, tũraiga karĩko ka atĩ we ũgũtũũra wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũtũũre tũrĩ andũ aku. Koguo ndũkanae kũriganĩrwo rĩthĩ twĩ mahoya-inĩ. Day 5 nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Jeremiah chapter 31 tũgĩthoma verse 31, 32, verse 33, mĩaka ĩrĩa Jesũ aikarire Kenya, ati Kenya thĩ yothe. 33 atĩ arekĩra ũhoro wake meciria-inĩ maitũ, acoke oe ũhoro wake awandĩke ngoro-inĩ citũ, to revive a new covenant ya atĩ egũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke Ngai wa, na ithuĩ tũtuĩke andũ ake. Mwathani arotũteithia. Njĩra hallelujah angĩkorwo nĩ wetĩkania nani. Amen. Na andũ arĩa marĩ online matwandĩkĩre hallelujah, manyandĩkĩre hallelujah, atĩ tũraiga karĩko kangĩ kerũ atĩ we Ngai wĩ ũhoro waku wĩkĩre meciria-inĩ maitũ, watho waku wĩkĩre meciria-inĩ maitũ, ũcoke wandĩke karĩko kangĩ kerũ ngoro-inĩ citũ, na tũige karĩko we ũgũkorwo wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kau nĩko karĩko twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday ya mweri cigana 12 ya mweri 12. Naona Kariuki ndũngĩrigwo nĩ mweri 12 tondũ wamenya nĩ advance. Mweri 12 mweri wa 10. Koguo rĩ egũkorwo arĩ Ngai witũ. Ndiona mũkĩnjĩra hallelujah, a God's child, Ngai akĩmũrathime. Na Milka Gitau nĩ ndona mũkiuga hallelujah tondũ twĩ hamwe. Egũkorwo Ngai witũ na ithuĩ tũkorwo andũ ake. Mũthenya wa gatano nĩ karĩko twaiga. Arenda oro ũguo andũ mekũrĩkanĩra. Nĩkĩo aroiga atĩ ningĩkĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao nyandĩke ũhoro wakwa. Na nĩkĩo wonaga ũhoro wa the beast ĩrĩa aragĩrĩrio about in the book of Revelation about the number 666, yaragĩrĩrio ũhoro wa kwandĩkwo thithi-inĩ kana haha ũguo. So no na ithuĩ tũtirathi kwandĩkwo namba icio 66, thikũ icio andũ maraciandĩka, cirandĩkwo na njĩra ĩngĩ ũkona tarĩ ihũa, ĩkandĩkwo ĩtatũ-inĩ. No ithuĩ tiguo tũrekĩra, ithuĩ nĩ meciria maitũ, mathithi maitũ megũkorwo mekĩrĩtwo ũhoro wa Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũramwĩra Ngai ũgũtuĩka Ngai wakwa na niĩ nduĩke. Nĩ ndaiga karĩko kangĩ na gaitũ nawe. Na kaiga atĩrĩrĩ 34, nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũmĩrania ngoro na Jehova, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma ũrĩa mũnyinyi mũno wao o gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩngamohera waganu wao, ona mehia mao ndigacoka kũmaririkana orĩ. Atĩ oiga atĩa? Ndĩmohere mawaganu mao na ndigacoka kũmaririkana. Atĩ gũtirĩ mũndũ kauga atĩrĩrĩ atĩ ũkai kuma ũrĩa mũnini ũkai tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkĩrĩkĩtie gũcenjia. Ndiakwĩrire after 40 days cia covenant prayers, tondũ nĩ kwambata twambatĩte kĩrĩma gĩa gũte toro wa thaa thita, ona ti kũũte nĩ kũwĩiga. Tũkera itanda citũ ikarai, rekei twĩamũrĩre Ngai, twethe Ngai. Nĩkĩo ũraigua rauga atĩa? Atĩ nĩngamohera mawaganu mao. Na Ngai arĩkia kuohera kaiga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩa kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Ngai witũ agatuonekania na agatũrathima. Nĩkĩo araiga nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũgũgakorwo tũmenyete after thikũ ici 40 na iria ciatigara thikũ 35.
Ngai egukorwo ekite maundu manene thiini wito. Nikio araiga ni tugukorwo tumumenyete, tukumenya maundu maingi muno. Tondu muthi na uthi ukiandikaga day 1 nderire ndukauge ati twerutire uge ndaigire kareko gakwa na Ngai ati ningutonyera ihingo cia gate yake na Psalm 100 gikunguyagia ngimuinagira ngimwambararagia. Koguo riria mwiri waku ugathie wikore ukiina nyimbo iria itagiriire ni ukaririkanio ni kareko. Muraika no tatu mutheru aria mariho tukiiga kareko ni mari turirikanagia. Riria tugathie a stronghold my family altars, generational altars, shikara hukashitukirire ni karirikanio inyue kai mutaramenya andu aya na githe ti maandiko ino hariri no ciwaragiriria kiro iki ni gicinga kiumite mwakini. Ezekieli Ezekiel 32. Thank you Bishop. Zakaria 3 ciaragiria uhoro wa Joshua muthinjiri Ngai akiru shaitani akigeria kuonania wathe ma mundu gwitwo Zakaria a Joshua matario kirugithe mundu uyu tiwe gicinga. Koguo riria tugakorwo mafamily altars makarahuka nikio raigwo turerwo atiriri ati andu othe ni magakorwo mamenyete. Riria mafamily altars makarahuka matwirete guku gutihikagwo guku gutihikanagio ati guku ni kunyuagwo njohi, kariko gakwa ni gakarahuka. Uhoro uyu twawiga uri urerwo thiini wa Psalm 89 verse 34 Daudi aroigire ati nie I will not violate my covenant. Ndingithukia kariko gakwa. Koguo kariko ga kwariria na kuharagania ma stronghold kariko kau ni gaka uhoro cio ni ukarugama mbere ya giti gio thamaki. Mundu uyu ni mundu wetigithukanie na ma family altars. Toto amwaririe day 2 and day 3. Mwathani arogocwo. Riri ugakorwo bara-ini utari thayo. Kiugo kia Ngai thiini wa Isaia. Turathomire Isaia cigana? Isaia cigana? 62. Ithitiguo turero atia tutuike ki wakalayo turero tutuike ki gatekeepers, tutuike arangeri. Riria mboto ya mushukani ikarahuke gukirire kana yukirire njiario ciaku ni gukaririkanwo matu-ini iguru ndirikahe uhoro. Uguo niguo ibuku ria Hosea riroiga iguru rikahe thino ehoro. Irwo mundu uyu thiini wa day 4 ni arugamire ari a gatekeeper agithaithanira bururi wa Isiraeli wina bara. Mundu uyu ndari toro tondu turatigania hakuhi 8:30 hakuhi 9. Mundu ndari toro mathaa macio athaithanagirira bururi ucio na agituika a gatekeeper day and night. Na tikuga ni ati to muthi tutiramahoera tutikumahoera ringi ni undu turaugire uthie na mbere ni gukaririkano day 4. Ciana ciaku igakorwo mogwati-ini mathina-ini ni gukaririkano iguru ni rikahe thi uhoro. Mundu uyu thiini wa thiku yake covenant prayer day 4 ni arugamire ithenya-ini na Isaia 62 akirugama ari a gatekeeper agithaithana ni tondu wa ciana iria ciroragwo Isiraeli, andu aria maroragwo bururi wa Isiraeli. Ni arugamire agithaithania Isiraeli na turerirwo tutigakire nginya Ngai arigacirithie. Koguo naguo day 5 ni ukaririkanaga Jeremiah chapter 31 verse 31, 32, 33, 34. Kiugo kinjirire ni gwikira uhoro meciria-ini makwa. Uhoro wake Ngai awikire meciria-ini makwa. Koguo Ngai agura meciria makwa tondu meciria nimo mutwe niguo koragwo ari mundu. Ikionaga mundu ni avevenjagwo maguru na agathia keyumia, mundu ni atinagio kuguru na agathie na mbere, agatinio guoko agathie na mbere. No gutiri utinagio mutwe athiaga na mbere, mwisho koragwo uri hau. Koguo ri thiini wa day 4
kiugo kia Ngai uria kiratwira ati ni egwikira uhoro wake meciria-ini maitu. So mentally turikoragwo andu sober, andu mena meciria makinyanĩire, andu mareciria uhoro wa Ngai, nacio ngoro citu andike uhoro wake. Ukaririkana day 5 ni twaigire kariko, Ngai ngwenda tuike Ngai wakwa, nani nduike mwana waku. Koguo thiini wa notebook yaku andike ũũ: gũtuĩka Ngai, ũgũtuĩka Ngai wakwa. Koguo nginya twĩmbĩrĩra njiarwa citũ ingĩkenda kũrongoria Ngai ingĩ, ũhoro nĩ ũkarekererio kuma thĩ ũke, kuma igũrũ ũke thĩ, atĩ na njiarwa cia mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ona mũirĩtu, kwĩ hĩndĩ marũgamĩte kũu kanitha-inĩ thikũ 40 na thikũ ya 5 maigire mwĩhĩtwa, Ngai tũiga Ngai iria ingĩ ciothe thĩ, twakuoya ũtuĩke Ngai witũ. Ni agano mpya. Koguo tuige umaraya thĩ, ũici thĩ, maheni, njuku, muku, rũmena, ici ciothe no tũkai, tũcige thĩ. Ngai cia Kĩmoshu, cia Milikomu, Ngai cia Bari, Ngai cia Shera, Ngai icio ciothe cia Mashitorothu tũcige thĩ. Twamua ni agano ati we Ngai ũgũkorwo Ngai witũ. Na nĩkĩo ndĩakwĩria angĩkorwo nĩ ũramenya wĩna itherũ, ndũrĩ ũrakũrwo waganu-inĩ, weherere o kahora tu, mwĩtĩkĩrie nĩ maandĩko, we ũrathiĩ na mbere gwĩka wega, we tondũ nĩ kũiga tũraiga mĩhĩtwa mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na mĩhĩtwa ĩno nĩ gũtũma amwe mambarario mũno, na amwe nĩ tondũ wa itherũ manino, tondũ nĩ Ngai. Koguo nĩ wĩharĩrĩirie kũiga, angĩkorwo nĩ ngari ciaku ũracituĩte Ngai, zieke chini. Angĩkorwo nĩ manyũmba no tonga waku, weka chini. Angĩkorwo nĩ ciana ciaku, nĩ mũthuri, nĩ mũtumia, wonaga ĩno nĩ Ngai yakwa, ni wakati wa kuzishusha chini, tuzieke, tuweke miungu chini, tutafute uso wa Bwana, manake yuwapatikana. Nasema ya kwamba tutafute uso wake maadamu yuwapatikana. Koguo ni rũcinĩ rwega tũkĩiga karĩko kangĩ arĩ thaa 7 na ndagĩka 9, tũkĩiga karĩko nĩ twaiga Ngai iria ingĩ thĩ. No igua Njoki Rahab, twaiga Ngai iria ingĩ ciothe thĩ, tũmathie Ngai. Twaiga maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩ, tuoya Ngai. No menye nĩ tũgũmwĩra, tũramwĩra karĩko tũraiga, Ngai ũgũkorwo ũrĩ Ngai wakwa kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, ũgũkorwo Ngai wakwa, na niĩ ngũkorwo mwana waku. Ninathiri. Hallelujah. Pastor Kamau ndũkĩrũgame. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele.
milele, oh, milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele, oh, tumekukimbilia ewe Bwana, tusiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Wow. Tukiingira thĩinĩ wa mathaithana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukĩmwĩra tũrũĩrĩre na tũririkane atĩ nĩ twaiga maũndũ marĩa mangĩ, merirĩria ma mĩĩrĩ, tuoraga mĩĩrĩ ĩno ndiposa apate nafasi, kwa sababu kitu ambacho kishauawa hakina nguvu na hakina mamlaka. Kwa hivyo sio sisi tutakao sema ama tutakao kuwa ni ithuĩ tũrathamakĩra mĩĩrĩ itũ, but ni Roho Mtakatifu atonye meciria-inĩ twaiga agano ma atĩ egũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke andũ ake. Koguo nĩ karĩko tũraiga, oiga wega njoke ndĩkanĩre nao karĩko kangĩ kerũ, nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Tukimwĩra ni maagano, tumeagana. Mungu na atusaidie, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mkuu na yeye ni mweza, ni tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Koguo wĩ hau wĩ mũciĩ, wĩ hau wĩ wĩra-inĩ, arĩa maratwĩrorera me TV-inĩ, arĩa marĩ online, arĩa twĩna kanitha-inĩ, tutaingia kwenye agano jipya atĩ wewe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ aku. Rĩu ndũkũhũthĩra ithuĩ, aca, niwe. Haha ni mundu na Ngai, unaweka nadhiri peke yake, kwa sababu atakapokuja kuchunguza ataangalia ni andũ arĩkũ acio no ũcio wĩigĩte karĩko gako, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tukimwĩra ni maagano, tumeagana na wewe. Shiru, unajua huo wimbo? Ni maagano, tumeagana na wewe, ati ya kwamba wewe Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ruben, unaikumbuka? Tũrakinyĩte na inyuĩ mũthenya ũngĩ, kiri ũndũ maririkanie. Jatho, nawe ndũraririkana? Mũtiraririkana? Nyambura, ndũraririkana tondũ ikarĩte kona-inĩ ũguo? Tukimwĩra ni maagano, tumeagana na wewe, na najua kwamba utafanya. Na tunapoingia kwenye agano, tukiingira thĩinĩ wa karĩko gaka kerũ na Ngai, tukirikania maũndũ marĩa mangĩ mothe, tuige maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩ, twambararie Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Hallelujah. Nimekukimbilia
mundu atonye thini wa ihoya ira Ngai, nataka kuingia kwenye nathili mpya ama agano mpya. O mundu atumure kanua gake aria mari kanitha-ini na aria mari micii, tukira Ngai atuteithie. Ni wakati wa kutia nanga mpya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndinyarĩ-inĩ ciaku Ngai nĩrĩ chowagari, ndanyiha mũno nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ warĩria na Jeremiah 31 verse 31, 33, 31, 32, 33 na 34. Tondũ nĩ ũkwendaga njenjie. Nĩ ũĩ ũhoro ũrĩa ũrarĩ meciria-inĩ makwa ti mwega, ndũragũkenagia. Ũhoro ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa ndũrarĩ mwega, ndũragũkenagia. Ndĩrekaga maũndũ matagĩrĩire ndĩrecho. Ndĩreciragia ũru na ngathugunda ũru na ngoro ciakwa. Na nĩ ũtũgirĩtie gwĩcirania meciria moru. Ngai ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ngai ndĩ mwĩhia, ndĩ mwaganu. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Ndiĩtigagĩra mũndũ rĩrĩa ndĩroka nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ndiendaga kũmenya mũndũ ekũigua auge atĩa. Nĩ ngenagio nĩ ngwatanĩro itũ nawe. Ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Ngĩũka kũhera nĩ meciria marĩa ndĩcirĩtie. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrawonete meciria-inĩ makwa. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrawonete ngoro-inĩ yakwa ngĩũthugunda. Ndĩ mwaganu, ndĩ mwĩhia. Thereria meciria makwa Ngai. Thereria ngoro yakwa Ngai. Ndĩrirĩirie gũkũrũmĩrĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe Ngai. No ndingĩhota ndĩ mwĩhia, ndingĩhota ndĩ mwaganu. Ngai ndingĩhota ndari ũyũ ũhana. Ndĩ mũtumia mwaganu, ndĩ mũtumia ũtarĩ mwega. Eheria ũhoro mũru meciria-inĩ makwa, ngũra tu Ngai, nĩgetha ndikonagie ũndũ ngameciria ũru, kana ndikonagie ũndũ ngawĩciria ũru. Nĩgũmĩirwo nĩ meciria moru. Ngoro yakwa nĩ thugundaga ũru, ona niĩ mwenyewe ngethugundĩra ũru. Ngathugundĩra andũ arĩa angĩ ũru na ngoro yakwa. Ũhoro ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yakwa naguo ndũgũkenetie. Ndoka kũiga karĩko kangĩ keru nawe rũcinĩ rũrũ. Ngai theria meciria, Ngai thereria ngoro ĩno, nĩgetha tu hote gũtwarana nawe. No kahe muoyo wa tene na tene. Ndũngĩhe muoyo wa tene na tene meciria marĩ manyite mĩgwate nĩ waganu. Ndũkahe muoyo wa tene na tene ngoro yakwa ĩnyite mĩgwate nĩ ũrĩa moru. Theria Ngai, nyamũra Ngai, njiguĩra tha Ngai. Cenjia ũhoro ũrĩa wĩ meciria-inĩ makwa. O ta ũrĩa kiugo kĩanjĩra thĩinĩ wa Jeremiah 31 verse 33. Ĩkĩra ũhoro waku meciria-inĩ makwa. Ngai ĩkĩra ũhoro waku ngoro-inĩ yakwa, ndigathugundage ũru. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndaiga maũndũ marĩa mangĩ thĩ. Ndeheria maũndũ marĩa mothe maranjohaga makangiria ngũtungatĩre. Methi, mekando. Ndathura Ngai. Nĩ ndagũthura we. Ũkorwo ũrĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ũkorwo ũrĩ Ngai wakwa. Nimeweka nanga asubuhi ya leo na wewe. Nimetia nathili mpya na wewe Mungu wangu, ya kwamba nimeacha ile miungu mingine. Nimekuchagua wewe uwe Mungu wangu, uwe mwalimu wangu, uwe ambaye ndiye taa yangu. Unionyeshe nitakako kwenda na unifunze Mungu wangu. Korwo Ngai wakwa, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha. Nĩguo wanjĩra thĩinĩ wa verse 34.
ati naguo horo waku ni ugakorwo umenyekete kuma kuri uria munene nginya uria munini, na kuma kuri uria munini nginya uria munene. Naguo horo waku hindi ukiwekira meciria-ini ma ngoro cia andu aku, no horo waku ukiwekira ngoro-ini ciao, Ngai waiga ugutuika Ngai witu. Gaturume kari riri, muthamaki uri tha, tuika Ngai wakwa, tuika Ngai witu. Ndaguthaitha twitikire tutuike andu aku. Ni njui waganu ndungitikira, no tuoka tu kwetukira ritwa ria muruguo Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wikaire guoko-ini gwaku kwa urio. Twitikire tutuike andu aku. Itikira tu ruci-ini rwa umuthi tuingirie thiini wa kariko kangi keru, tutuike andu aku. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha twi thiini wa kanitha wa Theophilus Jathaini, twina athuri, atumia, anake na airitu, na tuoka na twana twitu twa tuhi na twa tuiritu, tugiguthaitha eheria gakuo ke magigi. Werire Musa ndungitwarana na kirindi gia Isiraeli, ndukae kumaninira njira-ini na waganu. Ngai tuika Ngai witu, tugwika uria urenda, niko kariko karia twaiga. Tukuga uria urenda, tuguthii uria urenda, tukwihumba uria urenda. Ngai mutura moyo, tuika Ngai witu tu, tuika Ngai witu, na ithuĩ tutuike ciana ciaku. Watuika Ngai wa Musa nginya umuthi uyu tuthomaga kiugo na gwitia kunene, tugagwita Ngai wa Musa, tondu ni wageire kariko gake keru kanyu keru nake, na niki akwirire ukunjira nyume haha thie, no nduranjira tuguthie nau. Ukiiga kariko keru, ukimwira nini ni ngutwarana nawe Musa. And that is what you did, O Jehovah Lord. You are not a man to lie. You are not a man to lie, Jehovah. Ndagutugiria muno na ithuĩ ruci-ini rwa umuthi ni thiku itu ya gatano thiini wa covenant prayers. Twaguthaitha tuika Ngai witu tu, tuika Ngai witu, tuika Ngai witu, twaguthaitha tu, na ithuĩ tutuike andu aku, tutuike andu aku. Musa aliona mawathe maria ari namo, ni atuikire mundu waku. Warora Daudi, onena mawathe maria namo, woigire ni wonete mundu wi ngoro-ini yake. Ndaguthaitha tu, tuika Ngai witu. Ririkana ciugo ici kuhitukira ritwa ria muruguo. Turaguthaitha tu kuhitukira ritwa ria Jesu Kristo. Turaguthaitha tu kuhitukira thakame ya Jesu Kristo. Tuingira thiini wa a new covenant. That tugukorwo wi Ngai witu. You will be our God. Hatiri kwiyugithia. Ugutuika Ngai witu, utakuwa Mungu wetu kutoka siku ya leo. Nasi tukue wana wako. Tuika ithe witu. Kuma muthi twagutu ithe witu. Na ithe wa mundu ni umenyaga ciana iraria ki na ikanyua ki. Umuthi utwagutua Ngai witu ni tondu wi mwega. Tutuike ciana ciaku, ciana ciaku kwiriitheria, ciana ciaku kugitira. Tuika mutugitiri, tuika muturwiriri, tuika mutuhithi, tuika mutuonekaniri,
tuika muturuiriri, tuika mutwarireria, tuika muriithi mwega, ni tondu wi Ngai. Wi Ngai, wi Ngai, we wi Ngai, utoire wi Ngai, no gutura wi Ngai. Ndagutia muno, waigire kariko kiru na Joshua Musa akua, ukimwira thiini wa Joshua 1:9 gita kugia na hinya, umiririe muno tondu ndigagutiga kana ngutigirire, nigukorwo we ni wokuoya ciana cia Isiraeli cikinye bururi wa Kanani. Na ithui mathaithana maitu marogukinyirira gita-ini gia uthamaki, ciugo ici citu cirogukinyirira wi gita-ini gia uthamaki. Ngai, miri no itu tuiga kariko kero, ndikwagana ringi na ndikwihia ringi, tutikwagana na miri no ringi, tutikwihia na miri no ringi. Tumetia na thili mpya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugugutungatira no thingu no theru, twakone miri no. Oya miri no wigocithie nayo, oya miri no etuike hekalu yaku, oya miri no nigetha wike uria urenda. Ni ubatarite thi no gukorwo na arimu akiugo, ni urabatara nabii nigetha moigi uria urenda, ni urabatara marutani uria urenda, ni urabatara hunjia mahunjia uria urenda, ni urabatara aini uria urenda, urabatara guguthaithi maguthaithi uria urenda, urabatara guguthathaiya worshipers meguguthathaiya uria urenda. Twi haha Ngai, watuika Ngai witu, twatuika andu aku, ciana ciaku, ugutuhuthira uria urenda, ugwika uria urenda, ukuga uria urenda, ukwaria uria urenda. Ndaguthaitha tuika Ngai witu, tutuike andu aku, tutuike ciana ciaku, ciana ciaku kwirithĩria. Ndaguthaitha, ndaguthaitha tu twetunyukithia mĩĩrĩ ĩno, twetunyukithia mwĩrĩ ĩno kuma kũrĩ magongona ma bamĩrĩ, kuma kĩ magongona ma kĩruka, kuma magongona-inĩ marĩa tũtuĩtwo, twathara marĩtwa maitũ kũrĩ arĩa tũtuĩtwo, twetigithũkania nao, twaregana na bamĩrĩ citũ, twaregana na magongona ma ũgĩkũyũ, twaregana na morutani ma ũgĩkũyũ, twaregana na magongona mao, twakana rũrĩrĩ rwitũ, twaregana na magongona mao, kũrongoria ngai cia Kĩrĩnyaga, kũrutĩrwo magongona moru. Twehotha harĩ thakame, thakame ya Jesu Kristo, thakame yaragia gũreukia, thakame yaragia gũtheria, thakame yaragia gũtũria. Twehotha harĩ we, twagũthaitha, twehotha harĩ we, tweneana harĩ we tu, tweka Ngai witũ, tweka Ngai witũ ũtukũ, tweka Ngai witũ mũthenya, tweka Ngai witũ tũgĩthiĩ, tweka Ngai witũ tũgĩcoka. Twĩrirĩrie gũkorwo ciana ciaku. Ndagũthaitha, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũnene. Twagũthathaya na twakũgoca tu, ndũgatũtue tũrute kanua-inĩ gaku, tũiguĩre tha, tha ciaku tu, tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩka Ngai witũ, twĩka Ngai witũ, twĩka Ngai witũ. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu,
ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu. Tuika Ngai witũ, tuika Ngai witũ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Niwe waria na ũraiga ndũrĩ mũndũ wenanie, waiga nĩ ũkĩhĩrio waganu witũ na ndũgacoka kũũririkana, na nawe nĩ ũgacoka gũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciaku. Nĩ twagũthaitha, twagũthaitha tũrĩ atumia a ndigwa, twagũthaitha tũrĩ ciana cia ngũriai, twagũthaitha tũrĩ athuri, twagũthaitha tũrĩ atumia, twagũthaitha tũrĩ single mothers, twagũthaitha tũrĩ single fathers, twagũthaitha tũrĩ married couple, twagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, twagũthaitha na ũndũ wa mũrũguo, twagũthaitha na ũndũ wa Jesu Kristo, twagũthaitha na ũndũ wa thakame ya mũrũguo, twagũthaitha na ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũnene. Nĩ ithuĩ twĩ nyarĩ-inĩ ciaku, tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Tuĩka Ngai witũ, nĩ tũgũbataire, tũgũbataire tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Hallelujah. Da
twakwenyihiria muno ni tondu we niwe Ngai witu. Twakwambararia muno we utacenjagia no tari hindi ugarurukaga. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndigithukania na mibango yothe ya Saitani na uru wothe wa nduma-ini. Unjeheranirie na mitego yothe ĩrĩa andũ aku mategagwo nayo. Njeheria ikundi-inĩ cia andũ arĩa aganu na andũ arĩa atendi arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tondu nĩ ndagĩa kĩrĩko nawe. Jehova Ngai, rĩkanĩra na meciria makwa rũcinĩ rũrũ. Rĩkanĩra na ngoro ĩno yakwa rũcinĩ rũrũ. No gĩe kĩrĩko nginya na mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha ũtuĩke hekarũ yaku. Mwĩrĩ ũyũ ndĩũtigithũkanĩtie na ikuũ cia kuma kusimu. Mwĩrĩ ũyũ ndĩũtigithũkanĩtie na maũndũ marĩa mathatagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ndĩũtigithũkanĩtie na maũndũ marĩa matũmaga wega na ũtugi wa Ngai wehere thĩinĩ wa mũndũ. Mwĩrĩ ũyũ ndĩũtigithũkanĩtie na maũndũ marĩa maũkenagia gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha njikare maũndũ-inĩ marĩa ma kĩroho marĩa moĩywo o wega, nĩgetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ndĩkae gũthaha na ndĩkae gũthata. Meciria makwa matherie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngoro yakwa mĩtherie nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũnjiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Eheria ũru wothe mũrĩithi mwega, na weherie mbara ciothe Mwathani. Tiga kũrakario nĩ meciria makwa makunderu. Tiga kũrakario nĩ ngoro ĩno yakwa ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Ndũkae kũirio ngoro nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũgũthũkaga kana rũkaria na mĩheehũ. Jehova, mwĩrĩ ũyũ ndũkae gũkũrakaria. Reke tũgĩe kĩrĩko nawe rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro njega nawe ũtwarane hamwe nani. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoya, na nĩrĩo ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke tũgĩe ngwatanĩro nawe mũrĩithi mwega. Reke tumĩranie ngoro nawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũgitĩre no tũtigithũkanie na ikuũ na mĩrimũ yothe ya Saitani. Ndũgatũrũithĩrie mawathe maitũ mũrĩithi mwega. Ndũgatũrũithĩrie mawaganu maitũ nĩtũherete mũno. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngĩkwĩra ũririkane kanitha ũyũ wa Theophilus Church. Ngĩkwĩra ũririkane kanitha wa Theophilus online members, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ririkana ciana ciao, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ na atumia aitũ na anake na airĩtu arĩa tũnyitanĩire ona arĩa tũtarĩ nao. Jehova mũrĩithi mwega, reke andũ aya maingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ yaku. Hema ĩrĩa ũkũhinga no gwĩkĩra rũũri ruohonokio, nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe warĩkanĩire na Jeremia, ũkiuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ũkarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli, ona nyũmba ya Juda ũkĩmĩtaranĩria ho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No ũkiuga na mũgambo mũnene kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii atĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa warĩkanĩire na maithe maitũ ma tene, tondũ maithe maitũ ma tene nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire nao. Kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩoirwo moko-inĩ ma mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Jesu kĩgongona kĩa ma. Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ kĩarĩ kĩo ũruti-inĩ wa magongona ma ndirahũgĩ na ng'ombe na ndegwa na mbũri. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũrĩkanĩire na ithuĩ, kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame theru ya gatũrũme. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ, kĩgĩte na ngũrani na kĩrĩkanĩro kĩa maithe maitũ ma tene.
maminjaminjagia maĩ na thakame igongona-inĩ na magathahũra andũ namo. Nowe ũkĩhũthia wĩra nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ ũkũrĩkanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrĩkanĩra nawe nĩ gĩa gũtũtheria na gũtwamũra na thakame ya gatũrũme. Nĩ gĩa gũtũtheria na gũtwamũra na nĩgetha ũira wonekane tũnua-inĩ twitũ. Tũkĩambararia Ngai ũrĩa we na tũkĩgoca Ngai ũrĩa we. Nĩ tũkũrĩkanĩra nawe na tũkwĩrĩre haha tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai cia ihumo citũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai cia mĩhĩrĩga itũ. Nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro nawe mũrĩithi mwega. Tũtirĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũkwarĩrĩria ngai cia mbũri cia hako. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ mbũri nĩ irathengirio magongona-inĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũtirĩ haha kwarĩrĩria mĩkĩre ya maũndũ ya mĩhĩrĩga itũ kana ya rũrĩrĩ rwitũ. No twĩ haha kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũthamaki wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũthamaki wa ngwatanĩro njerũ, ũthamaki wa hinya mwerũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Ũcio nĩguo ũthamaki ũrĩa twambararia na nĩguo ũthamaki ũrĩa twanenehia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũkĩgĩrĩra guoko kanua-inĩ ka Jeremia, ũkiuga nĩ guoko gwaku kwahũthĩkire kũruta aciari aya kĩambĩrĩrio kombo-inĩ. No makinya kũrĩa makinyire nĩ mariganĩirwo. Tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya. Tũtambũrũkĩrie guoko gwaku kwa ũhoti gũtũkũũra mehia-inĩ na mawaganu-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nayo thakame yaku ĩtũthambie na ĩtũtherie, tondũ nĩyo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ngĩkwĩra tũririkane na kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũragĩa thikũ ya gatano. Ririkana namba 5 nĩ yaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ wabici ciaku 5 ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Twĩhokere wĩra wa wabici ici thĩinĩ wa thikũ-inĩ ĩno ya gatano. Twĩhokere wĩra wa wabici-inĩ ici ciaku thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa gatano. O mũndũ mũgaĩre wĩra wake kũringana na ũrĩa erirĩirie. No he andũ aya gũtua matua mega na marũmu ma kwaga gũcoka na thutha. Ũtwĩrĩte tũtigakorwo tũhana, na ũgatũringithania tũtigaikare hamwe na arĩa mahana ta magui thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, marĩa matahĩkaga matahĩko magacokerera matahĩko mao. Tũteithie gũtua matua mega na marũmu ma gũthiĩ na mbere na wĩra waku, tũtegwĩtigĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngiuga, tũtegwĩtigĩra ũrĩa thamaki mangiuga, tũtegwĩtigĩra ũrĩa anene mangiuga, ona arĩa marĩ igweta ũrĩa mangiuga. Ithuĩ ngoro citũ nĩ theru na thamiri citũ nĩ theru, twĩrirĩirie gũgũtungata Mwathani. Twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta. Tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa me position-inĩ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwambararia Ngai ũyũ ũtarĩ watorio nĩ athamaki. Tũkwambararia Ngai ũyũ ũtarĩ watorio nĩ itonga cia thĩ. Tũkwambararia Ngai ũyũ ũtarĩ watorio nĩ andũ arĩa marĩ hinya, ona arĩa manarũa mbara magetigĩrwo mũno ta Goliathũ, Ngai nĩwe wamatoririe. Ona arĩa managĩa hinya na igweta ta Hamani nĩwe wamatoririe. Ũguo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ ikĩro iria ciothe ũtũkĩrĩtie, nĩ thengio nĩ kũrĩa guothe ũtũgeragia. Ũtũgeragia nĩgetha tũprolong rũgano rwitũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgĩe na ũira. Nĩ thengio Jesũ. Ũhingaga mũrango ũmwe ũkahingũra mĩrango mĩingĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Njĩra iria tũgeragia itikoragwo ciĩ nyoroku,
nĩ tondũ no ikoragwo na marima, no ikoragwo na mĩaki, no gũkũ guothe nĩ ũtũhĩtũkagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru we Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru we mwene ũhoti. Tũtigithũkanie na ikuũ iria iharagĩrĩrio kusimu, tũtigithũkanie na ikuũ iria ibangagĩrwo mawabici, tũtigithũkanie na ikuũ iria ithondekagwo na igathaharĩrĩrio magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa sorcerers othe makoragwo me magongona-inĩ mao, na niĩ ndoka kinyume na magongona mothe mahoi mĩhianano, ndoka kinyume na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, ndoka kinyume na magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ ciothe cia mbararagia ndaimono, nyũmba ciothe cia Illuminati. Torĩa Ngai witũ atũraga muoyo, twaharagania magongona manyu na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩinamagĩrĩrwo na ĩtigĩragwo nĩ thĩ ĩno yothe. Ndatheria bũrũri wa Kenya na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na thakame theru ya gatũrũme. Ndaria thakame ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaria thakame ya Ngai ũrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndaregana na magongona manyu marĩa mwĩharĩrĩirie gũgĩkinya thaa 11 gũtũma andũ magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha makoheria andũ a Ngai kuo mamorage na mĩtino ya barabara. Nĩ ndarũgamia operation ciothe irathondekerwo kusimu, ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono, ndang'aũrania thamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ ciothe iraharĩrĩrio thiri-inĩ ndacicokia kũrĩ arĩa maraciharĩrĩria. Ikuũ ciothe iraharĩrĩrio mĩcemanio-inĩ, Ngai ndaciharagania na ndacicokia mĩciĩ-inĩ yacio me mĩcemanio. We ũthamakaga thamaka, we ũharũrũkagia hinya harũrũkia. Ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, ndanyita ũthamaki wa nduma mĩgwate, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa thakame ya gatũrũme, ũthamaki ũtaretigĩra ndamathia, ũthamaki ũtaretigĩra mũcukani, ũthamaki ũtaretigĩra Saitani. Gũtiramakania ũrĩa thĩ nĩ ũrenda kũinamania wĩra wa Ngai, no ndĩho ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra ngoro cia andũ a Ngai, nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra ngoro cia athuri, gũtirĩrĩra ngoro cia anake na airĩtu na atumia ona ciana cia ngenge. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ahoi mĩhianano thikĩrĩriai, mwĩkũrĩa mũrĩ magongona-inĩ manyu, ndamwĩtĩria hinya wa Ngai ũmũhũre na ũtumumu na mwaga kwĩrira kĩrĩa mũrabanga gĩkũregera moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ho tũinainio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtirĩ ho tũinainio nĩ ahoi mĩhianano, tũtirĩ ho tũinainio nĩ ago na aragũri, twĩ ho tũinainio nĩ ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩguo ndambararĩria kĩgongona-inĩ, nĩguo ndaneneheria kĩgongona-inĩ, na ndaiga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩno ĩraitĩkire, nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ahoi a mĩhianano arĩa mwĩ tũburi-inĩ, arĩa mũrathiũrũrũka nduka cia andũ, arĩa mũrathiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, arĩa mũneanĩte mbica cia andũ, ndaharagania magongona manyu, ndaharagania wĩra ũyũ wothe mũbangĩte, ndoka kinyume na mĩbango yanyu, ndeithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩhete hinya na wathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na tũtikũhithio mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩrithio mĩhianano. Ngai cia mwĩtĩo ti citũ, Ngai cia kwĩgũtha gĩthũri ti Ngai witũ. Ngai witũ nĩ Ngai wa kwĩnyihia, na Ngai ũrutaga wĩra, Ngai ũhonanagia, Ngai wohoranaga, Ngai ũteithagia andũ ake,
Ngai wohagira, Ngai witanaga, mugambo wake ukaiguo na mundu akautumikira na akawathikira. Nindagutia muno gia kiriko hamwe na ithui ndagika-ini ino na ithaa riri ati ni ugutwarana hamwe na ithui mikira-ini itu yothe ya maundu. Twarana na ithui tungata-ini uyu, twarana na ithui wira-ini uyu, na tondu ni ugukobio toria kiugo kia Ngai gitwirite thiini wa ibuku ria Jeremia, aria makobagia mikira ya maundu ya andu a Ngai. Kirio tuhithuriirie ni utuhithuriirie, kirio twathite ni utwathite. Ndahitha tungata uyu Mwathani thiini wa thakame-ini theru ya gaturume, thiini wa thakame-ini theru ria itekire mutharaba iguru. Uhoro uyu ugaruragwo hanini, na tondu twanambiria maundu makambiririo ni andu aingi, othe twamaiga moko-ini maku Ngai. No kirio tuhithuriirie Jehova ni thengiu. Kiria wikirite thiini witu ni ndagutia muno Mwathani. Kiria gitengeranagio nakio thiini wa kigongona-ini giki gitienyitĩkana na gitionekana, ni tondu ni wira waku kiumbe. Ndehitha hariwe Mwathani, na ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku Bishop Lecho Wangari, na aria othe tugomanite haha, na aria othe turi mitambo-ini. Ndamahitha hariwe Ngai, marĩithie umatungate na umamenyerere. Nĩ thengio nĩ kũgĩa na kĩrĩkanĩro na ithuĩ atĩ ndwĩtũtiga. Nĩ ũgũkorwo meciria-inĩ maitũ, nĩ ũgũkorwo ngoro-inĩ citũ, ĩtĩkĩra na gũkorwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Ngai rĩngĩ amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu twathomerwo nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ wega Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai atherie meciria maitũ, Ngai atherie ngoro citũ, Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũgĩe kĩrĩko na Ngai ũyũ, nĩgetha nyũmba ya Isiraeli ndĩgatuĩke ya gũthata. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũrahoire mũthenya wa ira, mũndũ o wothe nĩ araiguaga nĩ ohokwo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Mahoya marĩa tũhoete thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ na ya kana, no mũtheri mũthenya wa gatano, gũtirĩ kĩndũ gĩkũũrĩra na gũtirĩ ũndũ ũkũũrĩra. Mwathani amũrathime mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo, na nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda, na nĩ wega nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai witũ arĩkanĩire na maithe maitũ nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa kũmaruta ũkombo-inĩ, kũmeheria moko-inĩ mohoi wa mĩhianano wa Firaũni. Na rĩu Ngai ũyũ akĩgĩa na kĩrĩkanĩro kĩa andũ ake kĩerũ gĩa kũmehereria ruo rwa gũthĩnjaga mbũri na ng'ombe kĩgongona-inĩ, na akĩruta mũriũ wake wa mũmwe atuĩke igongona rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gĩtũmi gĩa tũkorwo tũkĩririkana Isiraeli ta bũrũri wa Kenya, nĩ kũrĩ maũndũ mega manatwĩka, na mũndũ wanagwĩka wega nĩ wega kũmũririkana rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ na ũndũ wonekanire bũrũri-inĩ wa Kenya mĩaka mĩhĩtũkangu na mĩaka mĩthiangu, kĩndũ gĩgwĩtwo bomb blast. Andũ arĩa marĩ a mbere gũkinya Kenya nĩ andũ a Isiraeli, na makĩhonokia andũ aitũ arĩa mahotire gũthara hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ o nyũmba haha ũguo River Road yamomokire, na andũ arĩa marĩ a mbere gũkinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũhonokia a Kenya nĩ andũ a bũrũri wa Isiraeli. Ũguo nĩ tũrĩ ngwatanĩro njega na Isiraeli bũrũri wa Kenya. Ona tiga nĩ maũndũ mathiaga ũguo rĩngĩ wakora nĩ macenjia, ngwatanĩro ĩrĩa Kenya yanakorwo nayo na Isiraeli ũngĩthoma history nĩ ngwatanĩro njega. Na kiugo kĩa Ngai, mũndũ wanakũgwatia ngwatio nĩ wega kũmũgwatia, mũndũ wanagũkundia tũmaĩ nĩ wega kũmũkundia, mũndũ wanakũnyitĩrĩra wĩ thĩna-inĩ nĩ wega kũmũnyitĩrĩra. Ũguo nĩ tũnyitanagĩra na rũrĩrĩ rwamũre rwa Ngai, na ithuĩ kũndũ kũu no gũkũhorera
na no tũgũthiĩ kuo kũmaririkania Jesũ nĩ aroka, no tũgũthiĩ kuo kũmera mũrũ wa Ngai nĩ aroka na nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Ũguo ihinda no rĩgũkinya rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ mekũgacĩra. Ũguo no woneke arĩ ũndũ wa ũrimũ mũno, na no woneke tarĩ ũndũ wa gwĩtwara riko-inĩ, gwĩtwara bedroom wĩ riko-inĩ, maũndũ ta macio, no uga ũrĩa ũkwenda kuga warĩkia ũinũke. Na no ndĩraririkanio haha nginya na Westgate no mokire, ũguo nĩ matũtharĩire mĩoyo mĩingĩ na magatũtungata na njĩra njega. Ũguo mena ruo, twĩna ruo, mena thĩna, twĩna thĩna. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai nĩ aũthurĩte arĩ ũmwe wa marĩa megũkorwo magĩcokia revival thĩinĩ wa thĩ, ti thĩinĩ wa Kenya. Ithuĩ revo-inĩ ya Kenya Ngai nĩ atũthengetie, nĩ revo-inĩ ya thĩ, the whole nation. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũturanĩrwo hamwe na kĩrĩa Ngai endete thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na nĩ tũkwamũrĩrwo mawĩra marĩa tũkũruta, nĩ tũkwĩhokerwo wĩra ũrĩa tũkũruta, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ tũkĩrorwo ũguo no tuoneke tarĩ kũhũgũya, no nĩguo andũ a Ngai makoragwo mahana, tondũ na rĩrĩa Roho Mũtheru okire thĩinĩ wa Jerusalemu, atũmwo makĩhoya moimĩte cioho-inĩ kũrĩa macoketio nĩ Herode, kũrĩa macoketio nĩ Pontio Pilato, rĩrĩa magĩire na kũririkana ũhoro wa break the bread, macoka kĩgongona-inĩ, nĩ Roho wa Ngai okire. Na Roho wa Ngai oka, gwatuĩkire andũ acio nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, ona matiramenya ũrĩa maroiga. No nayo ndungata ya Ngai Petero akĩrũgama akĩmera nĩ tene mũno, thaa ici ona njohi ti nduge, ona mĩratina ti mĩharĩrĩria ya mahinda macio. Ũguo ithuĩ tũtirĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na akĩhunjĩria andũ, kiugo kĩa Ngai kiuga makĩhonoka andũ ta 3,000, ũguo makĩhonoka andũ aingĩ. Ihinda rĩu Roho wa Ngai okire. Ihinda nĩ ikinyu, ũhoro wa Ngai wario ma, ũhoro wa Ngai ũheana ũrĩa ũtariĩ, ũtarĩ na ngoro njũru, ũtarĩ na meciria mathũku, ũtarĩ na roho wa mwĩtĩo, wĩnyihĩirie Ngai mũno. Na nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ithuĩ twĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Na thĩ ĩno igue na ĩmenye, ĩtwende kana ĩtũmene, nĩ ithuĩ twĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Jeremia matitũraga, Isaia matitũraga, Petero matitũraga nĩ makuire, ona tũramagwetana nĩ makuire. Ũguo nĩ ithuĩ twĩ muoyo, maroho marĩa makomire metĩkĩtie Ngai mamenye nĩ ithuĩ twĩho, na nĩ ithuĩ tũgũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere harĩa mwaũkinyirie na harĩa mwaũtigĩire. Ũguo thĩ ĩno yende kana ndĩende, nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, na tũtikoma mbĩrĩra-inĩ kana tũburi-inĩ tũkomithĩtio nĩ guoko kwa mũndũ, tũtiĩkirio na tũtiriohwo kanua. Ngai atũigĩte nĩ mwarĩkia wĩra. Ũguo Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Oho tũgacoka ngenda kũmwĩra nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũthaithanĩra bũrũri ũcio, tondũ nĩ kũrĩ na acirika aitũ me kũu, ti bamĩrĩ citũ, acirika, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Bara nĩ yacacagĩra Paũlũ mũno, ĩkarũrĩra Petero, ona gũgatuĩka kwĩna mũhĩrĩga ũkũninwo. Paũlũ akarũgama akera ĩhĩ Ngai, ririkana ona niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga mũna, ndĩ wa itũũra rĩna, ũguo kũnina mũhĩrĩga ũcio na niĩ nĩ wanina. Ngai nĩ kũrĩ na Akenya aitũ me thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, no ririkane nĩ arũthiomi rũrũ tũraria Agĩkũyũ arĩa angĩũĩ, no the ndamaiga guoko-inĩ gwaku ndũkareke bũrũri ũcio ũnyaganio nĩ thũ. No thũ, tondũ ihinda nĩ ikinyu, na nĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ, nĩ ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra na kũrũwĩrĩra wĩra wake. Thũ ĩka ũrĩa ũkwenda nacio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mabũrũri marĩethwo mage, nĩ kũrĩ matũũra marĩethwo mage, nĩ kũrĩ andũ marĩethwo mage, tondũ Ngai witũ e wĩra-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a online othe Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũtũũrio nĩ Ngai, na mũtũũre mũmenyereire kiugo kĩa Ngai. Arĩa tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega mohoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa timu ĩno ya Apostle nĩ ĩrutĩte wĩra mwega, na Ngai amũrathime. Na mũtigetĩkĩre kũirwo kana kũhũthio.
rutai wĩra wa Ngai, ti mũndũ mũrarutĩra. Mũtigetĩkĩre kũnyararwo, mũtigetĩkĩre kũ-intimidatwo, rutai wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire, tondũ nĩ Ngai ũmũhete wĩra ũcio, na nĩ Ngai ũmũhete nginya na ciara cia Kamau kũhihinya ũguo keyboard. Nĩ rwarora Kamau akĩhũra keyboard na nguthi. Ndũkanende kuona, tondũ inamagia kĩande atĩa. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũraruta nĩ Ngai ũrarutĩra. Ũtungata ũcio ũratungata nĩ Ngai ũreka atĩa? Mũtiracokia. Nĩ rwĩrorera Jetha akĩhũra ĩtagwo drum set na nguthi. Ũguo mũreka nĩ Ngai mũrekĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo mũigua mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ta Kariuki. Ndĩrona? Nĩ kũmenya. Ũyũ maũndũ mothe. Oka gũthambia itĩ nĩ number 1. Oka kuoya kamera nĩ one size fit all. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũraruta, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na mũtigatungate mwĩna guoya, mũtungate Ngai mwĩna ũrũmwe na ũcamba. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njokerie our mom nigetha twarĩrie ndĩrathũra kũhĩtia tondũ tikagirio gũka rũciũ. Haleluya. Kĩrũgamei na igũrũ arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na mũngĩona mũndũ nĩ amũtiga timu, msibembeleze watu. Si mnajua hivyo? Ici macini nĩ citũ nĩ ithuĩ tũgũrĩte. Mũtikagio nĩ andũ a macini. Matikae kũmũgio na hanini. No kwa nĩ mokĩte na ciao, moke magĩre meke atĩa. Lakini hizi ni zetu. Msisumbukane na watu. Ti andũ othe ete na ti andũ othe mehokeirwo wĩra ũyũ. Na angĩ mokaga nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba na gwetha ngumo. Hati ho gwethera ngumo. Wakorwo ũtarũgamĩte wega-inĩ na ũthingu-inĩ wa Ngai, utaondolewa kwa madhabahu. Nĩ ũkweherio tondũ kĩgongona gĩtitukanagio. Na ndũngĩtũtukania tondũ atĩ nĩ ũĩ gũthaka keyboard, tondũ nĩ ũĩ gũthaka gita, no ti gũkũ gwa gĩthirĩ, no nga kwanyu mũciĩ. Ona wathaka ũthake nyoni ciũke, wĩtukanie, nĩ ũkweherio nĩ Ngai. Wetukania no ũkweherio nĩ Ngai. Naigua Kariuki. Wetukania ũkĩoya kamera ĩyo, ũrĩgũaga hau. Andũ mageciragia nĩ kĩrĩa. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Na Ngai witũ ndarenda ũhinga. Mwathani arogocwo. Na gĩkĩ kĩgongona gĩtigatukanio twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo. Wĩra ũyũ ndũgatukanio na ũhoi wa mĩhianano, ndũgatukanio na ũhinga, ndũgatukanio na igongona iria ingĩ tũtoĩ mĩthingi yacio. Ũguo rutai wĩra mũtegwĩtigĩra na mũtekũmakio nĩ mũndũ. Mũndũ akwĩra ena experience ya igũrũ, mwĩre gũkĩra Jesu Kristo, we nĩ wamakia. Angĩkorwo Jesu okire na akĩnyihĩria athamaki, na akĩnyihĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ, we wĩkĩ rĩu? Sasa we ni nini? Kanitha ndĩraririkanagia Reverend Gamwa twahunjirie mwaka gũtarĩ microphone. Na andũ maihũraga nginya ũkũ. Thauti ĩyo yaku yathire kwanagĩrĩra ũguo. Kĩoro kĩrĩa ũrona twakĩte harĩa, twaikarĩte mĩaka 3 tũtarĩ kĩoro. He mũtumia twahoya kĩoro harĩa. Hĩndĩ ĩyo Kariuki ndabatara kũhoya kĩoro tondũ karĩ kanini gwĩthugumĩra gethugumagĩra. Bata ũcio woka karĩkagĩrio ha. O hau ndarĩ thĩna Kariuki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndathumbũkaga andũ magĩthumbũka. Wĩrĩkagĩrio hau kana agathi na haha ũyũ athi na haha. Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Wĩra harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ wa kũworota nĩwe weyorota thire. Na ndiendaga mwĩtĩo nĩ tondũ atĩ wĩna experience ya ũndũ. Iyo ni shida yako. Experience ĩrĩa twendaga nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Cucu mũtikainainio nĩ mũndũ. No igua Ruben. Tonake Ruben yamakagia kamaka. Roho wa guoya nĩ ũgũthenga nĩgetha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndanengerana timu ĩno moko-inĩ maku. Ĩno ĩtongoragio nĩ Apostle Ruben. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Na Ngai ũmũhe andũ arĩa mamwagĩrĩire.
andũ metekũmuorota, andũ matekũmũnyarara, andũ matekũmũtharau, andũ mena iheo cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. No ti kĩheo kĩrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩgũtũma mũndũ etĩye kana egũthe gĩthũri. Kĩheo kĩa mwĩtĩyo twehererie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩheo gĩa kũnyararithia wĩra wa Ngai twehererie. No kĩheo gĩa gũgũtĩithia, gĩa gũkũgocithia, ndakĩambararia na kũrĩ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩkie hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ na thikũ ya gatandatũ mahoya-inĩ. Andũ nĩ mendaga magakorwo meiguĩte mũno tondũ Saitani nĩ arũaga na namba 6. God bless you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.